As a government, we have responded by adopting a whole government approach, by establishing an interministerial technical committee and a cabinet ad hoc committee, and we are doing everything that we can to ensure that our citizens at home and abroad are as safe as possible from infections as a result of the coronavirus outbreak. Nĩ mĩario ya minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri Rachel Omamo rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mũingĩ na nĩguo gũtarĩria ũrĩa thirikari ĩrateithĩrĩria arutwo arĩa makwamĩte bũrũri-inĩ wa China kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa coronavirus. Na hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, ciũria nyingĩ cia kana bũrũri nĩ wĩharĩirie kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ ciĩyumĩria na njĩra nene. So if we can refuse our students to come here and we allow Chinese to come to our country, are we really doing what is right for Kenyans? So far, none of the students as of today have informed us that they've been infected by the virus. Kũringana na ithabu rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ thirikari, andũ 100 nĩo makwamĩte bũrũri-inĩ wa China na kũrĩa 91 nĩ arutwo, na thirikari yugĩte atĩ nĩ ĩramateithĩrĩria na njĩra ya kũmahe ciringi mirioni 1.3 marĩ othe, na ciringi ingĩ mirioni 8.5 nĩ citũmĩtwo kũrĩ ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa China cia ũteithio o wothe, na atĩ Akenya acio nĩ maraheo irio maita matatũ harĩ mũthenya. No kĩrĩa kĩronekana kũrehe mũrarako nĩ ndege ĩrĩa ĩrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira kuma bũrũri-inĩ wa China ĩrĩ na raiya matanyihĩire 239 na gũtiga ciũria nyingĩ rĩu. Why are we allowing the Chinese, and who has made that decision, given the fact that our own president had already pronounced on this issue? Do we have two governments in this country? That flight was dealt with in accordance with WHO guidelines. Those who were on it were monitored and had been asked to self-quarantine. Thĩinĩ wa mbunge ya Senate mĩaraho ya ũmũthĩ, kĩũria kĩa nĩ atĩa kũngĩthiĩ gũtuĩke atĩ arĩa marokire na ndege ĩyo maratarirwo meige keheri-inĩ thikũ 14 makĩrora kana marĩ na mũrimũ ũcio nĩ kĩambũrũrire ndereti hiũ. It would have been perhaps better for government to put in place one of the government buildings or even hire one of the hotels, Mr. Speaker, in town and make it a quarantine area for those 14 days. We are asking for action, Mr. Speaker. Omamo nĩ auma na ihinda rĩritũ gũtarĩria ũrĩa thirikari ĩharĩirie, na nĩ kũgĩire na ũhoro wa atĩ amwe a raiya a gĩcaina arĩa marutaga wĩra na mũgithi wa kĩrĩu SGR maya gũkorwo nĩ marekũĩrwo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. That there are Chinese who are being quarantined at the SGR headquarters. And some of them, even the offices, the Chinese who are there cannot even access the offices. And they have, I'm told, they are spraying in those offices, but they are not providing the Kenyan workers with masks. It's hard for me to be able to answer a question like that. Thĩinĩ wa thĩ, mũrimũ ũyũ ũrathiĩ na mbere na gũtamba nja wa bũrũri wa China, na gũkinyĩria ithaa-inĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, andũ 2810 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ wa coronavirus. Andũ 82,548 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte. Bũrũri wa China ũgĩtongoria na andũ 78,497. Bũrũri wa Italy ũrĩ na arwaru 528, Japan 189, Amerika ĩrĩ na andũ 60, Jeremani 26, Faranja 18, Egypt nĩ mũndũ ũmwe na Algeria nĩ mũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ. Na kĩũria gĩkĩyumĩria kĩa ona angĩkorwo Kenya nĩ kũrũgamia ndege cia kuma bũrũri wa China, nĩ atĩa kũrĩthiĩ na mabũrũri marĩa mangĩ? What mechanism have you put in place, especially for other destinations in the world? We have improved our diagnostic capabilities since this virus outbreak began, and our monitoring and tracking capabilities. Gũkinyĩria rĩu mũnini wa president bũrũri-inĩ wa Iran Masoumeh Kar nĩekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo anyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nayo thirikari ya Japan nĩyambĩte kũhinga thukuru ciothe, na ona gũtuĩka thirikari ya Kenya ĩthiĩte na mbere na kuga nĩ ĩthagathagĩte kũng'ethanĩra na coronavirus, kũronekana ta kũrĩ na bata wa kũgatha mũcibi ona makĩria kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Try our best to see whether we, to help Kenyans.